The team in Naivasha Dan Wandu aroiga thayo rucini uyu bururi ndurathie na njira njega niki giatuma uguo guo Dan Wandu tutikiaranirie na nigetha tugithondeke ni tondu no nginya tukorwo tukiruta wira uyu tukire ithuothe hamwe na no wega gitambure andu akuria mwena wa Gikuyu reke nyambe ngithie mundu retwo Mark Rovia ari ni anko wa Nonsizi we Nonsizi ndio kana urajigwa kuma kure mwena wa Gacie koguo thengio muno makiria muthuri ndacemania nake muthenya wa ira kure mwena wa Gikuyu na kure Gikuyu twina mashabiki muno makiria ni nginya andu akanju ku aria metagia kiria indo matiraginyukithagia maji ni thirikari na ndamira ni chonjo no nginya turute na ni wega muno makiria na gukomwe mashabiki na muri arata kwa muno ngatho cia mwanya riu nitwarire idereti nitukiaranirie ikia muhwa waku nitukumurika cigie kindu gigwitwo MCs marenda ngiri magana maiganona na ndie na uru nitukwaria ndeto icio na nitukumurika nginya cigie kindu gigwitwo magoti maya turakiona na turerwa ati andu aria kwa samari mandikitwo maroria na ari koruko no mone handu hangi hakurira ni tondu thirikari ni tao yorotete. Okay, tulina muhesi karithi wa mbui kuma kuria mwena wa Rwarenyiri tugukorwo tugicira maundu mere matatu na twina Isaac Bae kuma kuria mwena wa Githioro ward guku turari horo ige Nyandaro ndona gwitu ni kuri handu hetagwo Githioro riu nikyo ndeuga ni Nyandaro nigetha andu matiga kiri gwitu muci karibuni sana. Asante. Ngwambiririe nawe munene ngunengererie kanya gaka ugeithia mwiroreri nigetha tucoke tuteme ndereti tondu muthi kwina maundu mahiu muno makiria mahutia githomo makahutia magoti na nitukumahutia abo mageithie ndakugeithia mwiroreri witu wa Kameme TV haria hothe uri bururi-ini witu wa Kenya ona nja ya bururi njitagwo Bae uguo mwerwo na gwitu ni kuria Githioro ward Kipipiri constituency Nyandarua county na kuu nikuo turatungatira muingi na turamatungatira twirutire na njira nene ni kuona ni matuheire mandate ya gukoragwo tukimarutira wira ni undu ucio nyambe njoe mweke uyu gutuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri family ya Mutigaire mukami wa Kimathi mutumia wa uria warwirire wiyathi wari mutongoria wa kurwira wiyathi wetagwo Derek Kimathi uroreketie gututiga muthenya wa ira na koguo ni ndatuma ndumiriri ya macakaya ndeta mutongoria wa Githioro ward kure Kipipiri rekei tucire turore maundu maria mekuo bururi-ini na ndiretikia ati uria kuri ni ati no mukuhota kunyita maiganona na turanie ciuria icio koguo wi hari uri ndugetigire kuria kiuria na nditurigicokia tukuringana na tukugaidwo ni murata witu. Asante kabisa, thank you. Kipipiri niguo kibeferi na niguo korurite mbura irahana gataria turari Europe ati muragetha ga snow andu makaiga nyumba snow riu no iraurire iranina irio citu nira hotire guikanira hurire muno itura ri kuria mwena wa Kipipiri ward na matura ma wa Njohi ward matura mundu maragomeirwo ni mbura iyo na irari nene tondu ongirerirwo nduri Europe ndungiretikirie tondu wakiuma nja guothe ni hwaitire riu no akiona ngane kuri na ku murusi wako yoga ni kuri senja ni turikora tu Europe. Mwezi karibu sana Khalid. Thank you. Kwero ati arware kejuge role ni kwega na wambere nyambe ngeithie mwiroreri witu wa Kameme TV o haria hothe ari na muno makiria nginyie ngeithi cia rucini kuri andu akuria gwitu Nyeri kuria Rware atiga ni ndikurana ta gukwenda kura ndihinguriire tene o thaa 10 na andu nigetha ngikinye tukorwo tukiokia kamweke gaka gakwaraniria na andu aitu na gukorwo tukirora maundu maria maraki affect bururi na njokerie gucokerie ngatho na Kameme TV ni gutwe kamweke gaka na gukorwo nginya mugikinyiria andu aitu maria marahanika thiini wa bururi na nginya thi wa itonga cia Kenya koguo ni wega muno na ni njui no tugugitereta maingi. Thank you. Tutanaingira na ni mweka wega ni guka. Asante. Tondu hena ikirikaniro-ini irugarira tuturagwo ria rugithirwo ria rinene muno na andu aria metitwo makirega guka riu no na mugite ni tucokagia ngatho reke tutanaingira thigi ni ndira twari horo wigie mucemani urari ho murari naguo na murahe mundu muraingatithirie no mbere yo ri ni heta kandu tumaundu twiri tuingira twambe tuhuti undu wa mbere ni githomo na tukwambia nawe ni tondu
kwina mendekithia meru maria marakorio magikianirirwo na uria migaire ya mbeca gukuru muno makiria kuria rutwa university na ungirora karatathi gatheti citu ni yatwira nginya uria githomo gikoretwo kina goro na gora twambire no horo wigi githomo ni tugukinya kwa uhoro uria wa muhutia muno MC Tony Dereti uko idaya uhoro cio wigi githomo no ria mbeca iria kiheanagwo thori kwina vulnerable kwina ganide maruta macio mothe mutatara ucio wa githomo muno makiria kia university tungiuga tucenjie ri uguo na njira yo president arenda tuke na model teo ri urona egukorwo heana atia ni urona ta kuria andu eguikia njai ni urona ta githomo yuko kive kinagoro muno ikana ni mutaratara moyo kuringana na woni wakwa ni kuga mau ni kwandikithia arandikithĩtie kana ni kuga arauga uria angĩciria kubatie gwikwo kana ta mandikithia makuonania mitaratara ĩrĩa ĩbatie gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio na maita maingĩ ũndũ ta ũcio ũngĩũka ndũthiaga ũgatuĩka implemented ũtatwarĩtwo kũrĩ mũingĩ na nĩgetha kana andũ makaũ discuss na makaora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria nĩ kuga nĩ atĩ ona mũndũ ũrĩa thaiku ici wĩna kĩndũ gĩake na mũtongu amenya hena method ĩgũka ĩteithĩrĩrie mũndũ ũrĩa mũthĩni ageragia kũingĩra thĩinĩ wa raini ya mũndũ ũcio mũthĩni nĩgetha ateithĩkĩre oroho tondũ akĩgeragia kũrora maũndũ akauga akĩrĩ na ciana ingĩ nacio cikĩrĩ secondary na kũrĩa kũngĩ koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ mandĩkithia mau makorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matigatĩkĩrwo advantage nĩ andũ arĩa mapretendaga matirĩ na menacio tondũ tũgũkora rĩu ningĩ nake ũrĩa ũtarĩ tondũ ndarĩ na hinya wa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũteithio ũcio rĩ ndarĩ na hinya wa mũng'eng'ano wa ũteithio tondũ ndarĩ na mũndũ hiũ ũramũtindĩka ndarĩ na power ũkore ũndũ ũcio no atuĩka hihi ndũnakorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo kũringana na niĩ idea nĩ njega na plan iyo nĩ njega no tũkũhũthĩra method ĩrĩkũ ku identify atĩ mũndũ ũcio mũhinyĩrĩrĩku nĩ ateithĩka arĩ we hatanateithĩka mũndũ ũrĩa mũtongu etuĩte mũthĩni nĩ kũringana na meciria makwa na gũciria president nĩ kwaria ũndũ karĩri haha ndĩreciria tũracoka na thutha rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na wimwe andu aria mateithikite muno na njuga gitetera githomo muno nawe horo igi gwakinya maundu ma githomo ni mahutio na model no ndiwe urone igututwara reke njuge ni personally kuringana na ndira igwire president akiaria ungirwa thiini wa githomo ndanakorwo mutongoria wa university kuri mo university na wakinya cukuru ukoraga andu ringi nginya maumite micii ringi na nginya indo makiremo ni guthoma wa mbere kwi muciari ukoragwo etikitie ati we agukinyia handu hana tondu ndathomire ringi agatigana nawe na koguo kiria gukorwo ringi mwerekero ucio kiroro ni gukorwo kima andu aingi mweke tukorwo tukiachieve kira tugaga universal education ni kuga ati mundu wina indo na utari indo mundu wothe na kamweke kaiganaine gagukorwo akiachieve education na rimo ni ukoraga nginya micii ikorwo ndihanaine na maundu makorwo matiratwarana ringi muthenya umuthi ugakorwo ni muguikarite wega rucio bithie kaga ona nginya gwaitonga ngwiri horo wa mane kuraragirwo nginya gwaitonga ni kuriragwo ugakora andu ni manyitirwo ni maroni andu ni marekirwo koguo ni uri maroni maria maingĩ nimo maingĩ na ndakwira nginya andu akure icagi-inĩ makomaga na thayu gukira andu aria makomaga Karen na niĩ no ngorwo ngiuria ringi president handu haria ndironire hagioka wega ni kuga ati mundu etwo public university ecirie ni aguthie private university thirikari ndigukorwo ikimufandira thiini wa private universities hau nie no njitikirani nao no kuga ati ni magukorwo makiaga kuiganania funding kuri aruto othe ya university tikaundu kega na ni gukorwo ki affect in the long term goals ni gukorwo ki affect andu ingi ririkana nginya andu aria maumaga ringi micii no well up a majority ni makoragwo nginya na opportunity cia quality education at the basic level ugakora mundu ni athire nursery school njega agithie primary school njega agihota guthie alliance na cukuru ici ingi nene koguo na course iria mathia gukorwo magika kuri uguo makorwo magika course ici more expensive ta medicine mundu areka engineering so ona muciari ukorwo sometimes ni able na ringi na ciana nyingi ni ukoraga hakigia gap koguo ni ingienda kuga no ririkane andu ingira mathi university a majority ni hindi marakinya miaka 18 19 koguo akora mundu ni aranjia nginya gukorwo na undu uria wa gukorwo ati ni arerũgamia we mwene so ni no njurie kaundu kau karoro wega mundu othe hayo kamũki kaiganaine nigetha tukanae gugakorwo ati in future twina gap ya githomo ati twa create gap tukigeria kurora horo wigie funding horo uria munene wiku na uri ngiuria president akorwo akirora ni horo wigie patriotism
tondu icio no yothe tũraria ũhoro wa mbeca nĩ andũ gũkorwo matarĩ na bũrũri ngoro-inĩ ciao mũndũ akorwo ahetwo igĩrĩrĩki no handũ ha kũhũthĩra kamweke kau gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ma gũteithia bũrũri ũmũthĩ rũciũ na rĩrĩa tũgoka nĩ aingĩ rĩu maroya kamweke kau ũkama ng'ombe nginya ĩtarĩ hake maguta koguo nĩ ũrĩa ingĩũria nĩ atĩ to make sure ona tũkiuga nĩ tũrarũa na maũndũ maingĩ kana tũrageria gũka na policy ya mbere ya president nĩ kũ make sure atĩ nĩ twa inculcate kĩndũ gĩtagwo discipline na patriotism ya bũrũri atĩ mũndũ wothe agĩtacũkia ikinya agĩũkĩra kĩroko kũroka wĩra ndanaroka thaa 4 aroka thaa 2 iria ciagĩrĩire nĩgetha tũsavĩre bũrũri mbeca tũsavĩre bũrũri mahinda na tũrute services na wĩra mũingĩ ũgũteithia thirikari na ũteithia Wanjikũ tondũ ũmũthĩ ũrakora kwĩ mũndũ tondũ mũthĩ nĩ Friday arĩ kinya wabici thaa 5 umuthi so what that happens ni ati tugakorwo tugikorwo na wastage nene na bũrũri ugakorwo ukiruzio ugicoka na thutha riu kire turageria gwika thaa ici ni kugeria mitigate mistakes iria ciekirwo na nikio rona riu makigeria guka na draft of measures cia ku reduce expenditure ya thirikari nigetha masevu mbeca nyingi kabisa ukiongerera hau tondu reka ndura kuongerera na ihenya tuhira tukuga andu aria vulnerable na andu aria more needy umenya andu akirima tutiko tugitarwo hau tondu gwatuikire twatongire tene na koguo no wega tuko tukianda andu ati maundu maya mathie na mbere kwa gukorwo nginya githomo mwena itu ni gikuhinyiririka ukiongerera point iyo wina tondu ithuĩ tuikaine tuitonga muno ni ukumenya uko gukirite thina ni mwena wa kirima na niho ngwenda kuga atiriri method ire kuhuthirwo ku identify mundu ucio utariri niyo ikiriga tondu o toguo no ukorwo wakire nyumba ya ihiga we mwanake riria wandikitwo handu kana handu warutaga to biashara na koguo we itura-ini ri wikara nyumba ya ihiga no konekana ta wi mutongu no ni urararira method ire kuhuthirwo ku identify mundu ucio wi vulnerable niyo iriku hau niho horo niho mweshimu auga eka muno horo wa patriotism tungikira patriotism thiini witu hau niho tungitoria ithe tutiraheana basari matura-ini ni ukumenya ona ringi urokoraga mundu uri uroka raini ni mbere na akarehe thina ona ringi arihite cukuru fees arenda uri umuteithie kuriha iyo akare forward no tondu ni arihi no kwi mundu uroka wina nginya thiri munene utangihota kumuhe basari ya committee thiri ucio wake in fact wa muhe basari rathie just to reduce na nikio ngiuga korwo ni ndirorio method iyo ni ndirona ina katithio kanini tondu njira ya ku identify tondu hota gutaranirio na Mount Kenya taru Nyandaro no kimetare taru Nyandaro tutaranagirio na Mount Kenya no horo ria manete gutire county marginalized wa Mount Kenya ta Nyandaro riku riu tutingitaranirio agikorwo gitaro itoga to gitarirwo Njiri na Murang'a no ru Nyandaro tukirwo ni marginalized at the end no na ngira mbura ria ambia kumulira asino okay apply basari tondu nie ndakirire ndi muthini ni da apply basari hega party mundu airagwo nirire thina wake ukandika ukauga son of a peasant farmer nigetha heo mbeca cia basari na ni ukoraga mbeca iria iraheanwo thiini wa ndora maumite Mount Kenya na aria mahetwo kuma rigi Wajia Garissa taraunie mwaka ndaheagwo ngiri 35 no ugakora andu aria maumite na kuria mundu aheo ngiri 55 ngiri 60 na nginya thiini wa help ni gukoragwo na scholarship iheanagwo na ukoraga andu aria ingi mara benefit ni akuma na kuria koguo maundu mara marageria kwendekithio already ni captured thiini wa help to ni mathimaga na makarora magagwitia marua ma chifu magagwitia declaration okorwo muciari nduri na aciari uka attach the certificates okorwo we wa PWD uka attach wina mawathe nigetha magako access makona uria magukorwo magĩka atia magĩguteithĩrĩria koguo ni kira kiramakia ni gukorwo ati tugikorwo tukirehe ningi mendekithia makurora ningi ati muno kaundu karia tuhota gukorwo tukihinyiriria andu aitu na ni kaundu ga kwenda karorwo na karorwo wega thank you no wega muno makiria na no wega no hakio kiumo kihoto ni tondu andu aingi andu ni mahingite thukuru amwe memisi andu maingi university no menda gukimenya utauku ande tu no makiria no tuguthi na mbere na kugariurana nayo ndo kwamba gucera kuria murari mucemani ni KCC itatiga tombe tuone report ya haha nigetha tucoke twarire nderete ndagĩka nini thutha wa gwĩkinyia kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrugũririo ũmũthĩ gĩa gũtetagĩra mabataro ma MCAs bũrũri-inĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũtambũrũkia wa mahinya Teresia Barika atũngirio morũrũ na marakara maingĩ nĩ MCAs arĩa mauma kĩgomano-inĩ gĩkĩ
Macũngĩrĩrio ma mũrutorora kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ makiuga matikwendaga mathikĩrĩrio na thengia wa gũkorwo atũmĩtwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua, ũrĩa MCA Isaya mahinyĩrĩirie nĩwe wagĩrĩirwo kwamũkĩra mateta ma gũkorwo ti ũguo mũtongoria wa bũrũri. Politics comes with responsibility. Yes. I think it's only when people sit and talk, then the solution can be found. Surely. So now you are talking to yourself. Or are you addressing? Yeah, that's the point. The media. No, Chair, it was good for the... Kwa sababu watu wamesema ya kwamba tunasikizwa, wacha Gachagua na president wakuje. Kũringana na kĩgomano gĩkĩ, namba nene ya MCAs matũraga matahagwo kumana na kĩhĩri kĩa mathirĩ marĩa matahotaga kũrĩha, makĩria kũrũmĩrĩra mũtugo wa kamĩtĩ ya kũnyabara mĩcara ya mũingĩ SRC gũtũra manyihagĩria mĩcara na marĩhi mangĩ ma njoherera. Rĩu makĩenda mĩcara yao kuongererwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ 100 kĩa mĩcara ya magavana. Gari yako wewe, gari yako MCA ambayo ulichukua na loan, sasa ndio ambulance ya kijiji. Alafu ukisema upewe kitu kizuri, watu wanakuambia by the way, uchumi umefanya nini? Kama ni kubomoka twende zote. Kama haujajipanga utatoka kwa hii nyumba ama kwa bunge na suti na viatu. And I can tell you that happened to me in 2013, 2017. Mimi nikija kuchaguliwa hata gari yangu ilikuwa na Shylock. Igũrũ rĩu MCA marenda kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩgathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri torĩa kwendekithĩtio harĩ kĩgĩna gĩa CDF na GAF, makiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya kũhe MCA hinya wa gũtabanĩria mũingĩ tabarĩra iria meranĩire handũ-inĩ ha gũtũra maraga rũhĩ kũrĩ magavana. Why is it that it was found fit that senators should have an oversight fund, that women reps should have an affirmative action fund, and that members of the National Assembly should have a constituency development fund, and wards, MCAs in the wards, ward as a unit of representation? Why was it left out? MCA ningĩ nĩmendekithĩtie matũmagĩrwo kĩgĩna kĩao nĩ thirikari-inĩ na mũgarũ na ũrĩa mamũkĩraga kĩgĩna kĩao kuma kũrĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoragwo mohete moko kuona matũraga mekagĩrĩrwo mĩkana rĩrĩa magĩrĩire kũruta wĩra wao wa gũthũrima magavana. I was impeached twice as the chairman of planning before that at the instigation of a governor. Ya kwamba ile to naongea nayo tukifanya oversight haimfurahishi. So ako na button ya kufinya, mtoe huyu kwa chair ama mshahara nifanye nini? Nifinye. So we need the county assembly's autonomy. Igatũrũ kohoro kĩgomano gĩkĩ gĩkinyanĩirie kũrũgamia mĩhang'o yothe ya bunge cia kaunti ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte, wona korwo mendekithie maya maheanĩte matigũkorwo mamũrĩkĩtwo na kwambĩrĩria kũhingio. Mwenye anataka kura zetu 2027 atusikize saa hii. Kama sio hivyo hata 2027 asituongeleshe. It is hereby further resolved that all the 47 assemblies shall adjourn indefinitely on the... Oh yes, acio nĩ MCAs na nwana nĩ akwa marĩa ingĩ atĩrĩ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere na mũkũhamũrithia nginya PS nĩkĩ mũnene? Kũringana na ũrĩa expectation cia MCA ũrĩa kwarĩ nĩ atĩ nĩmetereire mũnini wa president akĩamarĩrie, no magĩcoka magĩtũmĩrwo PS na marĩa makĩona nĩ njĩra ĩmwe o ta iria ingĩ ũrĩa makĩhũthĩtio, nĩ tondũ kwaria mostly MCA ingĩ matigĩkoragwo makĩiyũkĩtio wega, kũrĩa system ĩkoragwo sometimes matarĩte ta former councillors arĩa marĩ atene arĩa matũraga marũaga batiru tha icio ũguo maũndũ ta maũndũ mathirire, andũ nĩ mathomete, andũ nĩ mamenyire kĩrĩa gĩatũmire mathurwo, na kĩrĩro kĩrĩa kĩho kĩa gitũ nĩ kĩmwe tu. Tha icio ũguo no ngwĩre bunge nyingĩ matihotaga ku oversight governor, na mheshimiwa nĩ nĩ ekwĩtĩkĩrwo na ũhoro ũcio, tondũ wageria gũthiĩ kwaria anything against the governor, development gwaku cikanjia gũtuĩka delayed. Ona nĩ iganĩte nginya project angĩkorwo nĩ mũrahĩtũkĩtie rĩ, athe procurement icererwo nĩ mahinda no kore hondu cio no arika tondu nwe wina bara nau na governor ukira twekire ni atia rutha ici no nginya nyihe kwi governor tondu nduri na kindu nduri na control what if no tukorwo twina ward development fund ta CDF
tondu titatiri mbeca gukiruta ta ciaku ati uthie ATM ino withdraw cirio na system ire rahuthika ri ukoragwo ngimenya ati njikarite uguo ndi time MCA wa Githioro ri ndahota ku make decision ati ningwaka barabara iragi andu itagwo ya Mumui ningwaka barabara itagwo ya Gathiriga ningwaka tubarabara turia turagi andu itegũbatara gukorwo ngithie ku bow down kwi mundu otherwise thaici ni uthie turie maru uroke hau kiroko weko oko ni wekagwo mathara weko matharau then kumania na hau iki atia kumania na hau reke ngikwira murata wakwa nona maita maria mubunge akoragwo ground na muingi angikororo kamrita rimwe ndikoragwo maita 10 gutire mucio kuagwo tari ward yakwa ngaga contribute gutire mucio urwaragwo ngaga ukorwo ndi hau na nduriaga kunyitanira na andu tondu guthurwo ta MCA ubataraga ukorwo wikaine nginya ni mwana ukorwo wikaine mundu ukamuiguithia ukamenyo ni kila mundu ucoke uthio ukore mushara waku werero ni 144 ya ruto pay as you want sijui ndio irakinya 86 ngirite 6 ukakatia ni matijo ruto turagicokeria ngai gatho kuri mundu takiri no ngikwire utangikorwo wina plan ingi ciaku na kuira kunengera maru proof kidogo na kuu gathie ugathukuma ndi kuga uraino mostly urakora tiga uri he biru na ugure mubuto na shati uikare ukiri smart tondu ngithio kitakiri smart maita maingi no wend up ukiume yo bunge wina thina na no ngwire thaa icio turaria nawe tari kuri andu njui marari bunge ri rari hoya Nyandarua mundu ucio uracemania nake agakwira ndukenjikie kanyamu ukabindo muhe thau na tiki ni tondu tikwenda mutore haria wamukinyirie ugakora ithuĩ turathi tugacagura speaker mathire makinegotiatira MCA handu ha kunegotiatira MCA magitwo to makihorerio mucara wao kiuma 200 ma kindu hau thutha icio gwa magana mana in fact they are marainukana makiria ma 350 speaker mundu ucio na ngari ena bodyguard ena everything ni sawa ni munene witu no at the end of the day riria matumire magatucirire mathire handu ha gutucirira magikate magithi gwicirira riria matumirwo magithi toni ndia kiri bunge-ini iri rari na hau mbere mathire magicirira makigwithio makiriganirwo ni rugano ruria thutha wa maundu mau mothe nginya sitting allowance cia scrapirwo riu thaici turaria nawe na nigukwira na mwike survey yanyu bunge nyingi mundu ahiukaga bunge agathie ndukorwo na time nyingi uthio gaikarania na andu aku ground mahota wake kuigira than next time tondu ria kamathabu atiri wathi wahitukia kaundu kau kauma kuondu ria maita maingi urakorera bunge nyingi thaici tira irari active na itiraga gutuika active na ki ni tondu ti motivated in a way riu ukoraga mundu ucio ri busy arithie bunge ndagika iria guthie acoke ahiuke ground acoke athia gathukome at least ni getho nake ore cia gwikira ngari maguta hote guthie kuria rekate kuria rathi thaici ugo mubunge arariho mbeca cigana 49% ya president salary icio ni kindu ngiri arakinyore kindu 700 MCA ri goci arariho ko ndirahitia muno 5% ya mucara wa gavana kana 7 tondu ngitara mucara wa gavana ni 900 ba kindu ri riu ri na MCA ni 86 ri na ni ora oversight gavana ri riu ri no nginya ainamirire gavana nigetha akihana ta gutaterio akiguthwo kanyamu gatho icio tanginamirira gavana na ndirakiuga ati undu uyu uragibatara fujo undu uyu urabatara dialogue wikarwo thi andu maigwa andu mambe mone potential ira twinayo no ngwire kindu kimwe ni ndutaga nie wira gwakwa nginya ngoragio ni andu a gavana na kuu ni kurathondekete ni kurarutaga wira kundu no matiramenya mathina maria me ground ni mathina maria me ground no ngutarira itura makwa mothe mecia inde ciakwa yes aya thagio na tugukarwe mwash ni tondu na andu mari ati muthiki 400 kai besi ciothe ni tuguka hau nawe murori ukorwo gikia muho waku iguru rigi ndeto ino ni aicimera twathurire kuria thiini wa bunge cia county na nigetha makorwo magiturugamirira kuria thiini wa matura-ini maito tumetaga MCAs na wira wao ni tukiui riu ni waya ni turacirana ni tondu kuri na riendekithia makiri nario na riria rigitumite makorwo makionia PS murango makiwa matiraheo gitio kiria kimagirire no riu mbere nene ri no wega nguririkania ndina mbeca ngiri ni 300 witukira 570 31 arega kiugo jaza ikira 99 na nigetha tukone ngiri 300 pay bill ni 570 31 account ni mwandika kiugo jaza wikire 99 na nigetha tukiinikiriria ikireka riri ndagika 25 ciukite ngoro gikunengereria mbeca ciaku ciringi ngiri 300 570 31 tugicokereria mwecikariri turari horo wigi MCAs kwa sai horo wigi mbeca wagwetwo
andu ri turaki mathurire ika andu no mako mahana atia no nducio ndi ukoragwo ukiambatiria ringi urugari gwa kiuteti na andu no mende kumenya ni kiki murotereire kegwire tondu ri wanjita show guku ndi wanyona na karamu na karatathi tondu mbeca cia gwetwo andu ni mendaga mageka mathabu na rimwe no tukorwo tugitwira andu cira na ringi andu makona MCAs ta maretia mbeca nyingi ni nyambe njuge ni advantage ira ndi nayo over muthuri uyu ni ati nie ndithuretwo ni muingi ndi mundu wa kunominatwo koguo mathina maria maragerera ni ndi moi mara ni itageragira muthuri uyu agiukira kiroko ona thaa ici angihurira mutumia wake thimu hena andu tachi gwake gate-ini manyihite muno o muthenya na ngo ndatwike mathabu mahuthu nawe gutire muthenya wodi kwagaga mathiko taiko ono gikona ngoro njuru atia no gikorwo mundu wa andu no muhaka uri atendi mathiko makiria maigana matatu machaka ya matatu every day koguo ni kugo no ngia gutuma mbeca nyingi tondu kire MCA ugatuma ciringi ngiri na watu magiri o wanjiku uyu urari horo wake ati ni auga turetie mushara akarehe thina na ndararehe thina tondu nake ni wiru enaguo ararehe thina tondu ni ara expect nie nyandikitwo ni thirikari ngorwo ngimuteithiriria murigo uri enaguo ki muno makiria na ndi muheshimiwa na ndirarega ngiri 3 muthenya thiko 5 ni ngiri 15 weekend Saturday na Sunday kwina mulata waku ari campaign wa manager waku enothoni uri ungi enohiki rucio Sunday makanitha ni personal ndire muthure Sunday no ndina kandi 18 Sunday cia harambe na no muhaka ngathie kanitha na kuria ngathie kanitha ni gugakorwo na harambe mbeca iria ingirugama haria njarie nduteniri ni ngiri cigana thie kanitha cigana ni ngiri cigana ira Saturday ngorwo huthirite thiete magongona meri na ndikarute mbeca nyingi ndute ngiri cigana cigoka ngiri 10 koguo ngitara ngiri 15 kuma Monday nginya Friday na ngiri 10 Saturday na Sunday ni ngiri 25 wiki ino mweri ni ngiri gana riri mushara wa MCA uri uingiraga bengi ni ngiri 86 no mathina maria MCA arakuwa o muthenya president kuma thuriru president Ruto twendete muno gutire machaka yari oka wodi ria ngoragwo gutire machaka yari oka kundu gwitwo constituency ria ngoragwo na mushara wake ni munene no Wanjiku mundu uria onaga kiroko thaa 7 na hwaini ni mundu gwitwo MCA na riu maundu ni maya tutiganirie Wanjiku kana tukiongerera kagina nigetha tuhote guteithia ki Wanjiku tondu thina uria wiku kuria icagi-ini ni ati kwagia andu aitu na ni wega tukaria maundu maria marimo gutire harambe ingibangwo gicagi MCA age gwitwo ni kwagaga mundu wa gukinyiria governor card tondu ringi ni gicagi-ini na kuria iyo kuria muico wa wodi kanoga ni o mutwarire ndakwira muico wa county ri ni macemanagia andu 15 magathondeka harambe no gukaga mundu wa gukinyiria governor card tondu amangi acio the gutiri woine na governor gukaga mundu wa gukinyiria senator card tondu amangi acio the gutiri woine nake no acio othe ungimuria mundu amagukinyiria card othe makoragwo makiuga ihe yako ni ngutwarira MCA koguo ni kuga mathina maria mena muingi kuria ground makinyagirio MCA muno makiria na koguo tungirora maundu maria meku maundu megie school fees maundu megie mirimo maundu megie machakaya maundu megie ginya maundu ma mohiki na ki MCA ni akoragwo agiteithĩrĩria Wanjiku muno na Wanjiku ni oĩ ona ingĩmũrora TV-inĩ ni oĩ a majority tarĩu tanie tũrathire andũ a magwĩtwo SRC kĩrĩa kĩratũma andũ makinegena ona okorwo mareka gũikare ũrĩa kũrarĩ hau mbere inegene no rĩnyihanyihe niĩ Karĩithio wa Mbui maguta marĩa njĩkagĩrĩrwo magũthiĩ mbunge mweri ndatara maranyandĩkĩire atĩ nĩ kilomita 2 o gũthiĩ mbunge koguo wiki ndirarĩho kilomita 4 na niĩ njikaraga Karatina no thiaga mbunge kũ Nyĩrĩ kilomita 32 koguo gũthi na gũcoka nĩ kilomita makiria 60 no marandĩha kilomita 4 na kilomita nĩ ciringi 70
mweri mugima maguta maria njikagirirwo ni mbunge maguthii wira ni maguta ma ciringi 1,000 na 120 ngiri na 120 na we ni wirita ni 180 koguo ndekirwo rita 4 kana 5 thie na njoke na moita maria thiaga mbunge nie thiaga mbunge Tuesday Wednesday koguo hari mweri thiaga maita 8 ungimultiply na kilomita 60 ni kilomita cigana no ndihiro kilomita 4 riu SRC he handu marahitia na no wega andu makerwo ara marahitia na ni wega tuikare thi andu macire maiguanire ona tungiya gukinyirio mbeca icio nyingi 400,000 echokio uri rari taru mbere yo ni mararihaga MCAs kindu gitagwo plenary mwathie bunge sitting allowance mukaheo mbeca iria ru mara consider ni iria cietagwo allowance no allowance ni ki allowance ni mbeca iria watumwo taru ni watumwo icera na Nairobi kuma na mucemanio taru muthi yo MCA o county kuna MCA ana matumitwo kura Naivasha maracirira uhoro wa njohi nigetha tukorwo na mawatho mamwe thiini wa Mount Kenya yothe na no igwire deputy president akiuga koguo ni kuga MCA ucio ni agucokerio mbeca iria ara spend na tondu we Naivasha ri ndaragikoma indararia na akanywa koguo mbeca icio na agacokerio ni igathoma haria mucara-ini no kwari uhoro wa mbeca icio already ni acihuthirite ni gucokerio mbeca iria kiri atia koguo tutingitara allowance ta part ya mucara na no wega tuiguanire na cira wa mwega ucio ta wa mundu na gutingitwika ati MCA no ora twika ati ni aretia mbeca mbere gutirari inegene riu inegene riri rirokire riria mundu gwitwo SRC araceruhurire mbeca cia MCA na more than 40% mangitwongerera ithuĩ kana macoki o uria kurari inegene riri tingĩkorwo kuo ni turamenya ni ihinda riritu bururi-ini ni turamenya economy tiriega no angikorwo no MCA ukurengarengwo okorwo ni kurengarengwo gutire wanda na wa mugongo irengarengwo andu nginya president tondu onake ari ground na ngwire andu aya ni monaga undu muritu muno mundu agithuru na Wanjiku ni oi gutire MCA ono muthuragwo 90% yao Wanjiku atari to line itwari horo wa mandu you know we in a country na tiwega tuke kuga ati gutikoragwo corruption ende ya githurano na ndiraria TV ni ngimenyaga to ni ndirekire campaign miaka hakuhi 3 mbeca iria mundu ahuthiraga agithurwo korwo Wanjiku no weke mathabu ugithurwo urathurwo uhuthirite makiria milioni icio gite kia MCA choko heo mushara wa 6 no rariho kahinda ka miaka 5 ona milioni 5 ndungikorwo coketie mbeca iria wekire atia no menye milioni 5 ni cia guthurwo ni ugika campaign no kahinda gaka nako uthuritwo no urahuthira mbeca na nikio wonaga na muthuri ono iga MCA aingi marikia guthurwo mundu arikia tamu yake acoka agicagia andu makaje gumuthekerera tondu nao matireka mathabu ati mbeca iria ciothe athukumaga akimarehagira angicoka ahitanie age gwika mathabu ma kweherera giuthi haria kiagirire ahuthirite milioni 5 agithurwo hindi no rari gitini arahuthira ingi 5 acoke ahitani mathani arugame giti ringi acoke agwe atigagwo na mathiri agitahwo ni no ngwire mwana kio mwa kuria nyina ndikwenda kumugweta TV-ini mayangai athambagia ngari haria na nyuki mundu ari MCA athambagia ngari na nyuki andu makamuthekerera na giconoko makiugaga ndahotire gwibanga no ndirakuria atiriri 86 ukiriho miaka 5 ri na wahuthirite milioni 5 ri na o weekend kana mweri unyihiirie ni urahuthira 60 kuri Wanjiku ungiinukia ki ni hathara ungicoka ucoke campaign-ini ukombe wike campaign ucoke ogwe utigagwo na mathiri ugataho ugathira maybe nyongerera hau ngwire atiriri taru uguo ngona atari ni arathoma ngirikia taru kuma haha gwe handu ndirathi macaka yo hwaini tondu ni itura ritagwo ria ni ya gwakwa ni wodi yakwa na ndingihinga maitho ndikone na ndingihinga mato ndikaigue tondu na mubunge ndoe kana ni gukue ona gavana ndoe no nie ni njui tondu ni andu nju tukiwi 1 hau ndware ngirigiri rucio thaa 8 ndi uthoni ingiaga guthio ucio uthoni no cio kwanja wina uthoni kuugwa ari campaign wakwa riu ningi ni ndware kanyamuho sade ndina harambe icho 3 na hunjia cio ni intercessors yakwa riu ningi hau no nginya ingiruta wa kanyamu na ndungireka na ndungihinga tondu wina andu acio kundu kuu na nikio ngwenda gukwira ciugo ni ici tutiraria horo wa maundu maingi ini uramenya ugo turaria nawe ona roni ruria rwetagwo rwa ruri tukombagirwo rwa mortgage
MCA araheo milioni 5 mortgage, MP araheo milioni 35 okorwo ndirahitia 35 million. No riu thio warengerwo milioni cigana? No ngwire I can tell you for sure thaa icio kwena MCA ingi mucara wona ingira negative ingagira uguo karengwo kuingira uguo kaingira negative. Andu acio muthiaga nao mukirikia kuria uguo kona maria thaka, no finally urakora arakura ndukindihire biru iyo kora MCA utari thire umwire we guo iguru gutiri wote wako na madeni turasafa ibugo na mathire ukathi ukaetha handu kaigaga kawa cira ibasha wetha handu hangi ukaiga kaundu kangi kabuciri kakenda gia kuhe ngiri we maintain ground no hote ku maintain otherwise aingi ni kurira mararira na nikio ingiuga ciugo ni ici ndeke matige gutuigirira mirigo miritu. MP maragurwo ngari cia mbere cigana mahe mbere mundu athurwo milioni 10 mayo milioni 20 cia kugura ngari na gwibanga icio cikoragwo na itihurwo nginya igoti. My friend tutiakiheirwo milioni 2 ira twikirigirwo ngiri magana mau ni KRA matandatu ira cia kihitukitio nigetha BBI igisupport hindi iria twari twakiheirwo rweka bakwaria mere iyo no reke ngwire riu atwikaigirwo magana maigana matandatu. Andu acio ni maronaga kindu gitagwo foot soldiers. Ithuĩ twina ground, ithuĩ nĩ ithuĩ nginya tũngĩra president ũrĩa kũrathi na mbere, nĩ ithuĩ tũngĩra deputy thĩna ũrĩa wĩkuo. Thaa ici tũtirakoma tũkĩhũrana na njohi. Ira ndari itũra rĩtagwo rĩa Mũmũi, matumia mararĩra nĩ ũndũ wa njohi ũrĩa ĩrathũkia kũndũ kũu. Rĩu niĩ ndirakoma ngĩhũrĩra county assistant county commissioner chief wa itũra rĩu tũrire njohi ici twĩbange twĩke maũndũ maya tweherie bangi. MP ndaranyita ndarĩ MP busy na maũndũ make tondũ akĩrĩ na constituency. No at the end of the day ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ngoro ya mũingĩ no tũtiratwĩka realized. Kĩrĩa tũreka no kuhuririo gakona kamwe kuhuririo gakona tariu ri hau he andu agweta gatanora ka point kau ri MCA akerwo athi agure ngari oke na receipt diga no banyita ndio ndari mbeca uma githurano-ini werwo uthi ugure ngari oke na receipt ucokerio mbeca no ugicokerio mbeca ugatwika mbeca icio ningi no muhaka ire ngo igoti. No ugithi Mombatha ri ukinengerwo receipt already ni uriheire tax. No ugicokerio ningi mbeca ici ire ngo rita ria kaigana ria keri igoti. No kona rimwe ta riu ku MCA tha ici matwaritwo nginya igoti nene KRA aria mari kuo hindi ya bunge irathirire tondu mahirwo mbeca na matierirwo ni irarengwo. SRC iracoka irahetukie no muhaka marengwo na mahetwo okimera kiu kingi. Koguo mundu etio ngiri magana matandatu na ni agurire githurano na ni agurire ngari na ni arihire na ni akigura ngari ni arihite igoti. Koguo tukoria atire ungikirihio igoti maita meri niki na kiri uronire PS yo akiumagurukio na ndagathondeki ati ndoi mathina maya mothe ni amoi kiri arokite ringi arathiete kundu kuu ni ndiakiri kuo ni guthi kugeria kuhurithia andu mubira ni oi mathina ma tax ni erirwo guti undu mekite niyo mathina megie sitting allowance guti undu mekite ona ko issue statement gutwira tureka no ndire muri no makiuge mbeca itirakioneka no irakiega kuoneka ni undu wa gitumi giki na giki na giki na riu kiria mareka ni kuhurithia MCA kuri Wanjiku ta turetia mbeca twiteithie no Wanjiku ni oi na nie ngumurora na maitho ndimwire ithuĩ ni ithuĩ tuturaga ground ira ndirathire gicagi ndiatwarire cucu witũ ndawa mayanga indeinũkire na kandi icio ithano mutimia wako hari arokaga wira ira andehire kandi icio ithatu riu ri tungiaria horo wama maundu ni meri twaga kindu na ithuĩ tũtiota kunyitira Wanjiku riku tondu ithuĩ ni ithuĩ tuturaga nake kuria ground na no muhaka turute muiguo uyu na mahira undu uria ungi ni horo wigie county assemblies autonomy kana gukorwo ire independent ni kaundu kara kangi turatindika reke assembly mbeca cia assembly cia kuran maundu nginya makuri harutia wira ikanengerwo bunge o uria bunge ya bururi ineagwo mbeca ciayo nigetha ithuĩ rĩrĩa turenda gwĩka kaundu tutigatuĩke tũgũthi gũturĩria maru waziri wa mbeca wa county nigetha turekererie mbeca na ti mbeca na ti cia mĩcara itũ mbeca iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa bunge nginya cia kũgũra maĩ gũtarĩ waziri atahĩtũkĩtie mbeca bunge gũtirĩ maĩ na nĩkĩo ũrona oversight ya county government ĩkĩrema tondu ithuĩ nigetha mbeca nginya cia kuruta wira thĩinĩ wa assembly cioneke no muhaka tuthi tuturirie mundu gwitwo waziri maru ta riu ithuĩ thĩinĩ wa bunge ya Nyeri turagĩirwo gũthie recess Wednesday no riu turaforce ku extend within 1 week nigetha tukona kindu gitagwo supplementary budget tondu riria ma allocataga mbeca he maundu mahitirie makia guthura marathi riu no muhaka ningi tuturie maru
nigetha twekirirwo mbeca ati nigetha nginya ngari cia bunge cia assembly riria turathie ta riu muthenya wa iyo twatindire kuria Chinga tugicoka tugithi Mukuru-ini guthi kurora wira uria minister erirwo eke wa gwaka mathigutari ri ni akaite turathi turakora thigutari yakitwo miaka 10 ya harisha mara maternity yakirwo neki equip 10 years ago nginya umuthi uguti mutumia weteithiria ku na mbeca cia muingi ni ciahuthikire ku riu kiria kiratuma twetie mbeca citu nigetha tutigathi kuhoya ngari twekirirwo maguta tuthi tukarore muradi uria minister atareka ati tondu okorwo ndarenda tuthi tukone nginya mbeca cia maguta gutire na nikio turoiga assemblies ciheo autonomy ciao nigetha mahote kuruta wira uigiririki wao wa oversight uria kwagirire. Oho tukibirika ohoro wigie tondu ona handu ndaigua nginya mwogwete ndona then nginya utungata wa account wahota gukorwo ukihotoma ni tondu agikorwo mundu agukorwo agithie onekane tu kana hitukika motion icoke aume athie maundu-ini make ni kuona ni nginya ohoro wigie maybe maundu maria mwihokeirwo ta MCAs ni mari kinya handu makuru ringi makiaga gukinyanira uria kwagirire na ningi gukorwo mutekwaririo ni mundu ta deputy president kana president uruna ta message iriko muratumirwo na ndirenda kuma judge njuge ati ni hinda ritu matonire ndirenda ku pretend njuge mari busy no hiri mari kinya handu makione hinyo kiria impute iria tukiri nayo tona ithuo na nginya budget iria irahuthikanya kaunti iria turagicaburia ithuĩ turakihitukia na ithuĩ tuhitukagia mawatho mokaga na mawatho magaturehera tukamarora ithuĩ turahitukire supplementary budget ona thaa ici ubatie ukorwo mucemanio tondu member wa budget no gukorwo mateguka ri ndirenda kuma judge ndirenda gutua ni maraigua na ni meko act uhoro ngi ngwenda kuga ucio wori uhoro wa gukorwo bunge githi na mbere nituguthie bunge na nituguthie tondu tigugitira Ngai ni atuheire wira uyu na nituguthie na nitugukorwo tukiariria no ni uguthima ukona atiri nie na ndimbayo na ndathie kana my brother athiiri kuri na andu angi riu ego prefer gutuika busy na maundu make eguka na arari mundu very vocal arari mundu very active thini wa bunge no kani na ndagika 30 ri akahurirwo thimu handu angithione 1,000 na 500 kana 3,000 ri mundu ucio akehemeha ugakora bunge uri rakoragwo sitting ihurite andu thaa icio uguo angikorwo ta bunge itu turi andu 41 kwindi tungikorwo ringi tuikarite kumbu akora uri andu ta 30 na kindu nginya 40 no kwindi ungithie riu ningi ugakora mwe 15 ni mwakinya tu quorum ona ni kwira na mwe huipu aratira yake muingire they are not motivated na ni hodera garia kuga no nginya twitikire gukuria bururi uyu tikumana na iguru na nikyo ngweci twina model ira etagwa ya bottom up model ya bottom up ri kuma na thi mundu ucio urakinyira muingi o muthenya ri uri araerwo mathina ma Wanjiku ri ndakiheo hinya na powers cia kota ku make sure ati ni aratungatira Wanjiku ni ategutuika intimidated ni mundu wothe otaguo goiga ati nigetha tuone mbeca cia maguta ma gwikirwo ngari nigetha tuthie tukarore project urabidi mwambe muinamirire CCM wa finance on the other hand ni nyuma mwikiriate in fact the other hand mukienda kaundu ugienda undu waku tuike favored ndukambiria bara na mugathe ngavana tubeta mugathe tondu wambiria bara na mugathe gwaku ni kwanyitana ni kwanyitana na nikuga atia mwana andu anyita migwate tukatiga kunyitwo migwate riria tukaheo kindu gwitagwo World Development Fund tucoke twehererio mbeca citu kugeraga kwi county government igerage kwi assembly maundu mau meri mangithio guo ati mishara itu tutiranyitwo migwate mwena uria kanyama kau gaitu kwende mushara uroka nginya mweri 10 na kindu mushara uyu ka mweri 10 na kindu uyu kombete uraingira uburizite kila kindu riu nikio ndirauga maundu mau tungirorerwo at least ndina irudisable minimum ndigiona mahitia ngire na oroige wa tugithire tucenjie ki tugicenjirie gatiba tondu uhoroige wadi riu mukwa mwithaini cia gavana kana ni kwenda kumweka ande kumwe yes na nikio riu gatiri ona tutirabatara gucenjia gatiba gwiciria irabatara just amendment iko thini wa senate icoke hitukio ni national tono mabunge marahitukiria senate ward yes uguo niguo tubati kuhitukirio nigetha budget igikuo korwo for example county government ya Nyandarua turaheo 3 billion for instance ni turamba tukerwa atiriri a certain percentage either 20% either 25% ya mbeca cia development ikugayo twina ward 25 every ward ikuheo 30 million 40 million kana 50 million in fact ni ngiona only 40 million per financial year transformation ile ngikoro ward yakwa ndirionekana yes keto tukirie nigetha tukengunegererie mwaro
na nĩ njũĩ andũ amwe nĩ makoretwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ ward fund no nĩ njũĩ andũ arĩa maheagwo tanyĩre nĩ tondũ governor ena goodwill ya kũmanengera koguo ndĩkoragwo ya automatic na ngĩrega gũtindwo kũngĩthiĩ no makĩmũhagũrire ta kawĩra twambe twĩkĩrie na nĩgetha tũgĩcokererie tũke na mbeca 300,000 kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ turacira ciĩgiĩ MCAs na twiga wa mwega ta wa mũru no tũgũkĩũrania kana is it the right time ndona magoti maigĩrĩirwo kuma andũ maigĩrĩirwo kuma kĩara gĩa kũgũrũ nginya rũcuĩrĩ rũrĩ mũtwe rĩu ningĩ tũgũthiĩ ningĩ magoti-inĩ mangĩ hau nĩho tũgũka na nĩgũrania ronao is it the right time kana hihi no tũgĩeterere mĩaka ĩngĩ 5 tuone kana bottom up ndĩgũkorwo yakĩruta raihu tũkokereria Kameme TV. Hello, Tatua Foundation. We are Railway Children's Home. Hamaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njũgũna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home twĩna ciana 36 tũkera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ kũhe andũ hinya koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. O wikendi ya kinya mashabiki makomete gucana cia gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Huwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha wina mweke wa kurebetika live sheshenine ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigariko wa mathako maguthathaurira betika ici na ningĩ gukuruhania we shabiki wiigue wi muciĩ. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Gatho cia mwanya thengio muno makire nĩ twagicokereria na ndereti umuthi ni thaka tũranĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca reke ngwĩre ciana hutio itũmaga mũndũ na atĩ uma mũrwaru kaigua okĩra akoria atĩ mũgũciragĩrĩra cigana na nĩ kĩndũ ũrĩa twarie thĩinĩ wa ndeto ĩno nĩ tondũ nĩ ratũhutia mũno makĩria. MCAs ngwĩciria nĩ ngiri cigana nĩ ngiri nĩ ngiri na magana maigana MCAs kĩndũ 1500. Aya, thank you. Kuma MCA ngiri na magana matano mũndũ ngiri magana mana no mahagwo 80 na ũmwe ũguo marorete 80 rĩ na mũramba mũkoya igana rĩ actually mate mũrathiĩ ng'ombe ciao nĩ kwendia marendia nigetha mahote ku maintain kũrĩa gĩikaro maroria kai MP nao magĩtuĩkire no kĩũmbĩrĩre na senators na ũndũ makĩra twĩro twega no rĩu rĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩru maũndũ macio kana rĩa discussion teo nĩguo tũraria nĩ tondũ tũrakiuga tũrutanĩrie mũigua na mahira no mbere ya tũcokereirie rĩ ndikire na mbia na nĩngũkwĩrĩire 300,000 kwĩtũkĩra 570 that one mũhotani witũ no aletwo Sharon Wairimo namba yake ĩrigĩtie na 974 Wairimo Wairish hello. Kwerwo atia? Utie na uru. We mwana ũrĩkũ?
Ndi mwena wa Gakoe, Gatundu North. Gatundu. Yes. Kũu nĩ kũnjua gũtirĩ bengi, nĩ kwagĩire? Kũu nĩ gũkoragwo. Nĩ kwagĩire? Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Nyendagia nguo. Njerũ kana mĩtumba? Hello? Njerũ kana mĩtumba? Njerũ. Okay, kĩrĩ na indo no kũgerageria to nĩ kwandĩkwo. 300 nĩ ciaku kuma kwa Jaza rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Okay. Ngai puu. Mũthĩ Gatundu. Ndahotana kana? Mũthĩ nĩwe mũhotani witũ. Na nĩ ũkorwo ũgĩkiamũkĩra ndagĩka yothe kuma rĩu. Thengio mũno nĩguo ngwĩte ngeretia asante na Kameme na mũrathimwo mũno. Karibu sana na ũtũgeithanirie kũu Gatundu. Sawa asante. Thank you. Tugicokereria tugo tugitiriha ndereti na hena kiuko kwenda kuongerera ndambaga tũrakũrenga nigetha tũkie ũhoro wĩgiĩ kana is it the right time nĩ tondũ nginya magoti maria tukiri namo nĩ tondũ no wega mũrũiga rimwe mũbindagwo mũinamirire mũndũ gwĩtwo governor na nigetha muone mbeca angĩ makogo ũrĩa governor atahitagia ũrĩa mwega na rimwe nginya ũhoro wĩgiĩ services cikagukinyira mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire na rĩngĩ ona kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ one mũcemanio mũnene ũguo tegũkũ nene nĩ tokori hingĩ mũtire mũra approve wĩra wa bata ũrĩa rĩngĩ mũngĩkorwo mũkĩruta mũrehe maciaro kũrĩa thĩinĩ wa matũũra-inĩ. Kĩũria kĩu kĩa mbere kana ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire ithuĩ kĩrĩa kĩratũma tũrĩre ihinda rĩrĩ comparing na magoti nona gathĩti niho ndĩroka kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tũrĩre ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nakuo ground nĩ hĩndĩ kwĩhĩte mathĩna nĩrĩo marĩ maingĩ na ũrĩa mathĩna marĩ maingĩ noguo makaya maroka kũrĩ ithuĩ naguo mũrigo mwena ũngĩ nĩ mũkunderu rĩu nĩgĩo ngwĩrire maũndũ nĩ maya Wanjikũ agiane na mũrigo wake kana tũkona kanyamũ tũmũteithĩrĩrie tondũ na iria tũkoragwo nacio ona harambĩ tũthiaga itiganaga na ngwĩre ũrĩa kũrĩ situation na nĩ moĩ niĩ nĩ mũndũ wothe ũraneanire kandi yakwa mũthenya wa ira nĩoĩ nĩ araneanire ya Karĩithio wa Mbui nĩoĩ nĩ araneanire ya mheshimiwa ũyũ tondũ tũraria maũndũ makĩrĩ kĩng'ang'a-inĩ maũndũ Wanjikũ othe handũ othe arĩ aramenya na nĩ moĩ o mũthenya handũ hena macakaya maita marĩa tukoragwo tukioneka kuu koguo kĩrĩa kĩratũma tukorwo tukiaria mĩario ĩno tũraria na ruo rũrĩa rwĩ ground tondũ na ithu capacity itũ ta MCAs na niho gũkagĩra ũhoro wĩgiĩ ward fund ũmũthĩ ũyũ wĩra ũngĩaga kũrutwo thĩinĩ wa ward ya mũthuri ũyũ mheshimiwa 2027 no kũingatwo akaingatwo no Wanjikũ ndoĩ atĩrĩrĩ ũyũ ndarĩ na ũigĩrĩrĩki ona ũmwe ona kanini ũguo ndarĩ mbeca cia kũruta wĩra ndabangaga wĩra no Wanjikũ bara yathũka ahũragĩra mũthuri ũyũ ndahũragĩra governor nĩ ũhoro wa ma Wanjikũ basarĩ yaga ndahũragĩra governor ahũragĩra MCA tondũ niwe marona na maingĩ ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ kũringana na mũtaratara itũ ya siasa na mũtaratara ya gĩthurano na mũtaratara ũrĩa maũndũ marahanĩka thaa ici ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya rĩrĩa twahĩtũkagia katiba ĩno twĩnayo kwĩ maũndũ matarorirwo kwagĩrĩire tondũ rĩngĩ mũtaratara witũ wa campaign mũtaratara witũ wa maũndũ marĩa ũrĩa mathiaga nĩ ũrabatara rĩu ũra inform tukorwo tukimake changes na changes ya mbere nĩyo MCAs makorwo makĩheo kĩndũ gĩtagwo ward fund rĩu kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ governor Mũtai wa Kahiga nĩ aheaga andũ arĩa mena ward mbeca ciĩtagwo ward fund gĩthurano kĩu tũraumire maracokire out of 30 mathurirwo MCAs out of 30 17 na erĩ magĩtuĩka members of parliament ririkana mheshimiwa wa Mũmbi arĩ MCA wa Konyo ũmũthĩ nĩ mũmbunge wa Mathira mheshimiwa Kagucia ũrĩa warĩ speaker wa county assembly ya Nyĩrĩ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na MCA 17 magĩcoka nĩkĩ tondũ rĩrĩa mena ũigĩrĩrĩki wa gũbanga wĩra kũrĩa ground Wanjikũ nĩ ara appreciate na MCA nĩ amenyaga harĩa kĩratũ kĩreka atĩa kĩrahihinya na ikĩo tũroiga ward fund nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrehwo nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũkorwo tũgĩcoka tũkĩheo autonomy thĩinĩ wa mbunge na mbeca citũ igoka mbunge direct itakwamba gũthi kũrĩ executive matũgayagĩre tũnini ta ndawa tondũ rĩrĩa kwahiũhana nĩkĩo ũrona mbara ici ikiumĩra ta kũrĩa Kawĩra
korwo bunge ya Meru yari autonomy bara icio ni ngianyihanyihite tondu riu aya mera governor ndugwika uu governor ake akamwira inyu mbeca cianyu nginya cia chai ri gutire ona mbeca cia mai cia bunge ri gutire makagia urugari ugeka ate na ria eka uguo arageria kumahinyiriria rimwe nigetha meke kuringana na wendi wake koguo kile turabatara muno autonomy is very important nigetha ugatuzi devolution ikorwo igithii na mbere ni uraiguire riu na kile kiratumakia muno ni ati ria turarehire maundu maya turaugire magubata kurorwo devolution conference kwina muhuhu yahota kwa gwikika na kiria igwa gwikika na ni kindu kiratumakia ni gukorwo ati matirenda gukorwo tukiaria uria assemblies cikuheo hinya uria gukorwo na ndicitagwo ward fund marenda kuhinyiriria MCAs no iro uria arauta kuria ground kuri Wanjiku ni muingi gukira nginya guku kungi. Oho. Thank you. Atiriri baya. Yes. Wira wa MCA ni oversight, registration na representation. Yes. Mwana global mobile kuruta wira ri. Andu makuga tutikwambia gukorwo MCA ngahota atia kuruta wira na acoke oversight oe mwenyewe. Wira wa MP ni uriko? Registration, oversight, representation. Niki kiratuma we anegerwo CDF. Aranengerwo tondu ena muingi na ni understand maundu mao. In fact tareke ngwire ona MP mwenyewe akoragwo na mundu wetagwo fund manager. Fund manager tiwe we yandikagira. Akoragwo andikitwo ni national government. Koguo ti ati tutirauga ati turengerwo mbeca ici twirutire wira. Turauga mbeca ici ciuke nigetha da identify thina wa gabara guthie kwa muthuri fulani kana kamuci fulani ri na ndake tuone ko priority ri ndigũcenjio ni mundu ndathi tura fulani ndauga ni ngwenja borehole ri na andu itu riu ndatũ iguithanaria na muingi ri gutiri mundu kunjuria kiuria ngwenja borehole nigetha muingi ucio nyue mai ndauga mbeca icio ngũgũra miberethi njike connectivity ciakwa cia mai matura-ini I will do that ndagutire mundu kuma na kuu ajie kuga atireke tumuragire na tumuhure na project ino nigetha ndake yake at the end of the day ona mubunge arathia akagurira cukuru bathi ageta mui aciari akamagurira bathi mubunge atande ndi nyorauga ni ekurihira ciana ciakwa thukuru ciothe akamarihira akanyihia project akariha thukuru tori akite project ndaigua ni nguthie thondeke ECD ciakwa ndiciekere nginya tairo ithakara ihane kindu kiega ri ndiri mundu kungiria na ndigutinda ngigio kiria ndirabatara no kuruta wira kuringana na mawatho maria mekiritwo okorwo BQ wati guthondeka BQ ya 1.5 million guthondeka ECD erike gathondeka gwe kagiro ria ndireka riu handu hagutindo urathio ona gwito nyanda turaheo ndikona kindu gitagwo irreducible minimum no na irreducible minimum yo twinayo ukoraga ndungiaria riu tondu wina ki winayo tondu winayo riu ndungihota question governor na no njokerie gatho governor witu tondu nake ni nyonete ni mundu ati riria tungihana ta turenda kugia bunge tutegigia na thina twetikanire tutikagia bara na tuthomete muno na kwa kahiga ati dialogue niyo maundu mari icovaga mathina maingi riu tungikorwo tha icio uguo twina that ward development fund tucoke nake governor ena kindu gitagwo this big project tucietaga flagship project ni ngota ngamwira governor oka gwakwa unjakira ndaraca milioni 50 iyo itagwo flagship not to problem to twa ECD ya 1.5 miferethi ya milioni 1 kwenja borehole ya milioni 4 na nuthu iyo ndirabatara ndinde tukigiana tondu tuguthondeka tufida road tubarabara twa mita 500 twa kugira andu aria makiuma micii yao kumarehe bara ya main maundu ndirabatara ngoro ngika itegutinda tukigia na mwena tukinekereria tugati kuri mundu ugatiriri reke no mone uguo maigure tugeragira taru magoti mane maingira matiraria no taru ithirwa magoti maria mara proposal ni thirikari wegarura uguo 2.7 wegarura uguo kiwa 3% wegarura uguo 16 kiri 30% no magoti maingi marathie na mbere na reke no mugatiriri acio anio marari horeke acio anio marareke marengo magoti macio reke mabe maigure tuiguaga riu reke ngwire igoti riri kwonjora mundu arira apply kuri we muno ni ithuĩ ta andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari to tũrakĩrĩhwo nĩ thirikari ĩrengagira mita-inĩ ta mshwari ũrathiĩ harĩa ũkarwo 144,000 no reke ngwĩre makĩria ma 50% ya 144 ĩkoragwo nĩ igoti rĩu harĩa nĩ figure ĩrakuo 144 nĩkĩo kĩratũma ũkore atĩ mũcara wa MCA ũrerwo nĩ 144 gakinya ngiri 80
86 wathi wero bucara wa speaker ni 500 gakinya 300 bakiru rikio riu ndiago kwira atiriri magoti maya the more mekuongerereka matira apply tu kuri muingi mara apply kuri mundu wothe uria urarihwo mbeca ciake ikigera system ini na nikio ndirauga tutingi fight igoti nyambe njugio ugo tondu bururi wa mbere ndungikorwo tari na igoti hau tutingi fight igoti kiria ni ngiuga ni thirikari identify area cia kuhura magoti tondu according to me na kone ndirorio ingiuga kindu kia mbere thirikari ibatie kuhereria igoti ni bataraitha kindu gia keri ibatie kuhereria igoti ni mbembe cia kuhanda kindu giothe kingituma mam maitu witu ari meharia kingituma muciari witu ari meharia na ari me atari na stress na nikio turahuta bururi witu turahuta niki tondu rakorerera bataraitha ikuma goro kinyie nginya 5,000 na 6,000 ura expect ate mundu ina ciana ciake 3 secondary na kuria gicagi ahote kurima tubebe na thutha ona gia kuria atangikihota nginya kugura bataraitha ndukimwe empower umugwithiri igoti bataraitha igie raithi indo cia kuhanda igie raithi nigetha nginya bururi witu wanyu mahote kurima tukorwo tukigieka ni thoko twina irio cia tombete kuhuna nda tondu mahinda tutigota guthii na mbere karithi tu ndagika imwe tukorwo tukiinekiriria ndina ndagika 2 koguo tugayane mundu ndagika imwe reke njuge hauga magoti ngirikiriria ni kuritu na turageria thirikari irageria guthondeka mahitia mara makiriku na ithuĩ no turacakaya na muingi na tungienda magoti makorwo mari affordable kuri mundu wothe nigetha biashara ciake ihote kurutika na tungiona ithuĩ mathina macio mena andu no mutwi na muta MCA tona ithuĩ mundu akirwo na maundu make kiumbe nie kare ithuĩ wa mbui tha ici njikarite ha thomithia ciana icio full scholarship ndehagira bithi cia andu mataehotaga na twikaga uguo tukigeria guteithia muingi koguo na riria ringi wona tuyuka tukirira guku turarira tuongerere capacity tuteithie andu aitu hau hangi ingenda kuga ni gutuma ndumiriri ya macakaya MCA wa kuria Mukuruini Central mheshimiwa Kafaire Mukuruini West mheshimiwa Kafaire ni ararucire mutumia wake arari kuria India arathondekagwo cancer na tugakihe family ndumiriri ya macakaya na tukamuri meyumiririe na tugukorwo tukimunyita tukamuhurukia muthenya wa Friday nigetha tuhote kuruta wira ucio koguo njuge maundu magi bururi wothe no tugukorwo tugicira na watu ita guku no tuguka tucire na ndirenda uthondeke muthenya tuguka tucire maundu maya megie njohi tondu namo ni magere ni maraingira kuria icagi-ini muno nigetha tuhote kugiriria tugerie mwena wa rangi mwena uri ungi tukithwo othe to make sure ati ni twahonokia ruriri na tukiuria andu aitu matikahure MCA muno tugetie kanyamu ni moyo nao ni matigagirio kindu koguo tunyitanire hau bururi tuthi na mbere ga 10% ona ndiko makuaga 80 na umenye ona ithuĩ ona mangia gutwitagia kindu ona tungiuga mucara witu urengarengwo to ni muingi no riu ora maratwitia tukauga ongongererwo tondu no mwaka bururi weke ati to niguo guikaire na andu aitu mamenyerete uguo matingia gutwitia kindu kabisa higa tuinuke nyambe njuge ndacokia ngatho na ni station ino ito ya Kameme TV utuhe mweke ucio wa guka kwaranĩria na andu aitu ithuĩ twi haha nigetha tutungatire muingi uria uratuheire nafasi na tutire hindi turika uria Ngai atendete kiria Ngai atwirire tugeke uria twirire turutire andu aitu wira tuthikagiririe mathina mao tutigahinge matu tuigue ki tutikaigua tikiriro kia andu acio mena maundu ni tugukorwo twi very active ta riu ndie ngoragwo ndi ground na nie ndingiona kindu kingituma ndigathie ground ona kabathie maguru no njikaranie na andu akwa kwa githioro tondu ni maheire gitio na wendo muingi gukorwo makithura njuge o toguo muthuri uyu uga twite nafasi twariririe horo wa njohi ni tondu njohi iria njoru yothe yarugwo icamagirwo central na nigetha tuke tunyitanire na deputy president witu uria wihotorete kuhurana na horo cio nigetha twangamize kiria kiranina ruriri witu otherwise tungikira na ningumwira ringi tungikira ruriri rwitu ni kuhuka rurahuka atumia no kurira mararira ni ciana ciao thomu ikiurira thiini wa maundu maria matagirire ma njohi na bangi na nigetha maundu mai matukihota gwitoria otherwise andu agwitu githioro thengio iringi o ringi ni uria mwanyonirie wendo na ni ngumurutira wira na njira yakwa yagirire na ni ndakigeithia ndina murata wakwa ni mwanake wakwa akoragwo muthigari kuria Mandera etagwo Gordon na ni karutite wira mwega no gakiri kuria Mandera na ndina arata akwa githioro na ndina igongona mweri 14 ya gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Full Gospel itura ria Gathiriga ndanyita andu othe ugeni aria
makinyendete na aria mangikenda kuona ngigacira. Thank you. No wega muno makiria. Hau ni hoto gukora tugikinyia muthia ni ndereti njega muno makiria tungende korwo githie na mbere nginya nyongerwo ndagika maybe na ithaa rimwe no tutingihota gukorwo tukiinikiriria ni tondu na rio riu ritietagirira muthamaki. Gugutiga moko-ini ma non-season na DJ 254 DJ Jan 254 na nigetha makorwo magithutwara thiini wa ikereka riri ringi tukorwo tugikivalita na non-season ni gukunengera mbeca ciringi 300,000 weekend yake ambiririo guo ngai njega.